Kuringana na mutaratara uria riu ukuhuthika kugaira thirikari cia kaunti mbeca, kaunti ciothe ikuongererwo kigina mugaru na riendekithia ria hau kabere ria mutaratara uyu wa gatatu wa ugai wa kigina uria ungiratigire kaunti 19 kuma rũgongo rwa bururi na gicua-ini na irema cia kunyihirio kigina. Ndereti ino ya kunyihirio kigina niyo iratumire bunge ya Senate igerie maita 10 kwarĩrĩria mutaratara ucio na kuremwo ni kuiguithaniria. No cikaro 10 cia kwarĩrĩria ndereti ya kigina nicio igucĩrĩirie mawoni ma uria warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thirikari nene rwa ũtambarũkia wa mahinya Kĩnuthia wa Mwangi. Kihonia no gutarana services iria o county iheanaga ri uci cost ucihe mbeca iria citumagira nigetha county yo ukamihe mbeca iria ikuhota kuhingia meranira macio ma services icio na tutangeka costing na tumike wega pio nigetha tukamenya na kuru ena mathibitari 10 manene ma level 5 koguo mekuheo mbeca equivalent to running a level 5 10 kana Thika kana Kiambu kana kuria kungi. Riu weka uguo ri muti mundu mukorania nake tondu raheo mundu o mundu na service iria raheana. Akorwo ni kuri nyamu cingithie irorwa andu aingi ni marauga ati ni gukoragwo na marginalization kuria gutagithondeketwo kana kuria gutakuritio ni tuthondeke grants. Mubunge wa Kieni Kanini Kega uria nowe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa bunge ya bururi augĩte wona mutaratara ucio wa kigina wakinyio mbere ya bunge ya bururi kiumia gĩũkĩte ni makahiũha kwarĩrĩria nĩguo thirikari cia kaunti iheo mbeca na ihenya na itige kuhera. We want to assure the country that if the Senate do their part and we get that bill on Tuesday, by Tuesday next week, I want to assure the country that by Thursday next week it will be ready for assent. So we plead with the counties. You have persevered for this long. We also beseech the workers in the counties. Kindly bear with the situation. The National Assembly will do its part. Kuringana na uiguithanirio wa ira wa maseneta, kaunti cia Nairobi, Nakuru, Kiambu, Turukana na Kakamega ikugairwo gatagati ga ciringi bilioni 12 nginya bilioni 19. Maundu maria maroretwo muno ugayania-ini wa kigina kuri thirikari ici ni uingi wa andu, ugima wa mwiri wa muingi, urimi, mabarabara na wari wa kaunti. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.